Ndumiriri-ini yake Ngabana Waiguru augite itua ria kumba kamiti ino rikinyarirwo thutha wa kuigwa utaro kuma miena itiganite wa kwendekithia kugia na thayu Kirinyaga. Kamiti ino ikiigwo rungu rwa utongoria wa JS Mathenge arita muikariri giti na memba angi ni muthikabu wa Archdiocese Gatoliki ya Nyeri Anthony Muheria, mwandiki mukaru ministry-ini ya ukui Paul Maringa, andiki akaru Nancy Karigithu na Mary Kemonye, uria wari commissioner wa ruhonge rwa kungania magoti John Njiraini na muhunjia Charles Degwa kuma Mwea. Wira munene wa kamiti ino ni kubanga cikaro cia miario gatagati ka Waiguru na mbunge ya kaunti ya Kirinyaga niguo kugie na uiguano. Waiguru akoretwo agithukania na mbunge ya Kirinyaga undu uria wacungiriirie kuhitukio kwa ndereti ya kumuhagura kiambiririo-ini kia mweri wa gatandatu iria yacokire guteanirio ni mbunge ya Senate. Ngabana uyu ni eranire guthie na mbere na kioneki gia gutungatira muingi wa Kirinyaga, akiuga ni ekwirutaniria gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere miaka-ini iri iria itigarite ya wathani wake. Ngiribotera Inooro TV ritondekwa ni Wangui wa Mwangi.